Rĩrĩ wendo wa Karangu wa mũraya na mũtumia wake wa kerĩ nĩwe Caro ũthiĩte na mbere kũnyita thing'a gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, kũrĩa Karangu wa mũraya ehotorete na akehĩta atĩ Caro ndakamũtiga kaimana. Ona thengia wa marĩa Karangu akorirwo akĩgerera mwaka mũthiru hĩndĩ ĩrĩa mũtumia wake wa mbere nĩwe Triza agĩkorirwo akĩehera mũciĩ thutha wa ndeto kwĩrĩkana atĩ Karangu ena mũtumia wa kerĩ nĩwe Caro, na ũndũ ũcio ũgĩcũngĩrĩria Karangu gũtiganĩria Triza o ũndũ ũmwe na kũmũgereria ruo rũingĩ. Rĩu Karangu nĩehĩtĩte na agagĩkorwo agĩcokereria kumana na mbara ĩrĩa akoretwo akĩrumio gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, na agagĩkorwo akĩonekana ena hinya mũingĩ, na rĩu maũndũ nĩmathiĩte na mbere kuonekana atĩ Karangu ndaragũagũa na agagĩkorwo akĩonekana ena thayũ mũingĩ thutha wake gũgĩkorwo settle down na mũtumia wake wa kerĩ nĩwe Caro. Rĩu mũthenya wa iyo nĩ kwarĩ na birthday ya Karangu, na ũndũ ũcio nĩ wagĩkorirwo ũgĩkenererwo na njĩra nene, kuona Karangu nĩ agĩkorirwo agĩkũngũĩra birthday ĩyo, kũrĩa agĩkorirwo akĩhe andũ a itũũra rĩa kwao indo cia kũmateithĩrĩria. Rĩu atumia a mbũri nĩ marakarĩtio nĩ ũndũ ũcio, kuona Karangu nĩ agĩkorirwo akiuga atĩ mbere ya andũ atĩ Caro nĩwe mũtumia wa kerĩ, na andũ magĩkorwo makĩmenya ũguo, na rĩu andũ good wives magagĩkorwo makĩyumĩria na magagĩkorwo makĩruta mahĩtia Karangu wa mũraya, kũrĩa maugĩte agĩrĩire gũkorwo agĩ protect ngoro ya Triza ona thengia wao gũgĩkorwo matiganĩte. Atumia aya a good wives marenda Triza agĩkorwo akĩheo gĩtĩo nĩ Karangu wa mũraya, na mena maũndũ maingĩ mũno ma gũkiuga. Mwĩroreri wakwa ngũgĩkorwo ngĩgwĩkĩra video haha, no ndũgakĩriganĩrwo gũ subscribe thĩinĩ wa channel ĩno itũ. Enjoy. Karangu he kaũndũ ũraugire wena kana gaku ka mbere kairĩtu gaku ka mbere arĩ nako mũthuri, ũrauga nĩko kana gaku kairigithania. Nĩ wega ndũrutĩte ciana iria ciarĩte, no ndĩrenda gũkũhe comeback ĩmwe njega. Koguo bica ĩyo tũtigakũhe andũ gũkũũra gũkwania. Niĩ ndoka gũkwania ũmũthĩ, na bica ndũkandagania ndũkae kwaria. Auga atĩrĩ nĩ ũkĩna your wife, tiwe ũkĩtwo Caro bibi number 2. Wauga atĩrĩrĩ nĩ wakũheaga thayũ, rĩndĩ gũtuĩra nyina wa mũraya ndarĩka andũ arĩa akũhe thayũ, akũheaga o maruo. Ĩmĩ nĩkĩnjagĩria mũtumia wa mbere atĩ Caro nĩ akũheaga thayũ, twathiĩ tũkĩgwetete na gũkũ ũguo na gũkũ ũguo. Kĩkwire Karangu mũtumia wa mũndũ wa mbere ahana ihũa kana thahabu. Ndĩrĩ kũria mbitha wa mũraya atĩrĩrĩ itarĩ mũconoku, nyina wa mũraya agĩkue wahanaga atĩa? Wahanaga thaa 8 cia kĩroko. Rĩrĩa wathakara mwagĩa indo, mwathakara wagĩa makari, wona comeback ya kuga atĩrĩrĩ Caro nĩ arakũhe thayũ. Aregete gũka nĩkĩ mũthuri? Nĩ ũtarĩ kĩndũ. Hau nĩ ũragũire kĩgeranio, ũngĩrathire birthday no ya ndũragũire tuothe. Na niĩ ndikĩitha njũkaga kuga ngũria atĩrĩrĩ atĩ ũyũ nĩwe ũheaga thayũ, koguo nyina wa mũraya ndakũheaga thayũ, waheo nĩ Caro mũthuri we. Mũtumia wa mbere mũtumia wa mbere, ningĩ ũrĩa ndĩrona he andũ wĩna gathĩna Karangu, wĩna mũtumia wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, gatagatĩ ka andũ acio othe no mũru nĩwe Karangu. Tumia wĩ waigana na atũtoĩ. Rĩu nĩ kĩratũma ũkĩndure mũno nĩ kuga ũyũ nĩwe ũkũheaga thayũ, nyina wa mũraya akũheaga kĩ? Ruo. Niĩ ndĩ haha kwarĩria Triza tondũ ndĩ mũteta Triza, ndĩ kwarĩria Caro ũkorie wĩna indo ũthambĩtwo nyina wa mũraya ũgathera. Koguo niĩ ndĩ haha kũmenyera ũkũheaga thayũ. Nake Ngai nĩwe ndakĩrĩaga ngima mũthuri. Wa mũraya nĩ waigua we ndwarĩ na thayũ, mũndũ ũrĩa wĩna thayũ nĩ Caro. Nĩkĩo ngwĩraga wa mũraya twateo toka kwa ng'ombe kĩũra rũga, atumia kĩũra rũga. Rĩu tondũ nĩ wauga ũguo, nyina wa mũraya we ndakũheaga thayũ, nyina wa mwanake nĩ ethe thayũ kũndũ kũngĩ. By the way athuri nĩ mũrĩ gathĩna, ũngĩikia mũtumia wa kerĩ no mũhaka mũtumia wa mbere ũmũthie. No ũkĩikio ndwarĩ na ngũtha ici, mũthuri ndakona ngũtha igĩrĩ, mũtumia ahũraga ĩmwe ĩrĩa ĩngĩ akarĩka. No mũthuri nĩ mũrĩ gathĩna. Hau Karangu ndĩrarĩ hau Karangu ndĩrokĩte Karangu nĩ ingĩraturirwo mũno, na nĩkĩo kaba ũguo Ngai arahithirio hitho-inĩ wake. Hiyo ni chungu kwangu na imeniuma. Koguo nyina wa mũraya ndarĩ na thayũ, Caro nĩwe warĩ na thayũ.
Karangu kigia thayo biu. Muthuri thayo. Muthuri thayo gia.